Mwangi makoragwo marĩ standby gũtũtarĩria ũrĩa maũndũ maikarĩte. Wĩ mwega rũcinĩ wa ng'ombe witũ na Naikuru kũregariũra atĩa? Ndĩ mwega mũno rũcinĩ rwega Njogu wa Njoroge na Naikuru maũndũ maikaire o wega nĩ tũrokire o wega onokorwo kũrĩ na kaheho oro kanini no tũgakiuga heho nĩ indo rĩrĩa ĩkũrĩkia kũgĩa heho na gũcoke gũkiure mĩgũnda yacoke kũgĩa kĩndũ andũ makiuga nĩ makĩhũna. Kaunti ya Naikuru gũgũtwara na njĩra ya naihenya gũkũmenyithia ũrĩa mũndũ maikaire kuma kaunti-inĩ ya Naikuru na makĩria mũno tũkĩambĩrĩria na kũmũrĩka maũndũ megemainie na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũkũririkana mũthenya wa ira tũgĩtiganĩra ndĩrakoretwo ndakũmenyithia atĩ gũgĩkinyĩria mũthenya wa ira kũrakoretwo kwanĩrĩirwo andũ 18 arĩa marathiĩ marĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru arĩa marĩ na homa ĩno ya COVID-19. No ndũmĩrĩri ĩrĩa tũracokire kwamũkĩra kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru kũhĩtũkĩra minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno nĩwe mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Gĩchũkĩ Kariũki akorwo agĩtũthereria maũndũ ũrĩa maikarĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno na kũringana na ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ira nĩ atĩ gũkinyĩria rĩu andũ arĩa marĩkĩtie gwĩkĩrwo mũkonde marĩ na homa ya COVID-19 thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ arĩa mahonete na arĩa marĩ thibitarĩ nĩ andũ 30. Andũ 30 nĩo gũkinyĩria rĩu marĩkĩtie gwĩkĩrwo mũkonde thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru marĩ na homa ĩno ya COVID-19. Harĩ andũ aya 30, andũ 7 nĩ marĩkĩtie kũhona na kũrekererio kũinũka kũrekererio kũinũka mũciĩ onokorwo no maragĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmĩrĩrwo nĩ maabithaa a ũrigitani ũhoro wĩgĩmaine na ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũkĩhana. Andũ 7 nĩo rĩu marĩkĩtie kũrekererio kuma thibitarĩ na arĩa marakoretwo magĩkĩrwo mũkonde marĩ na homa ĩno ya COVID-19 harĩ thutha harĩ na andũ 30 arĩa mekĩrĩtwo hihi mũkonde thĩinĩ wa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thibitarĩ kana arĩa rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ itiganĩte cia Naikuru nĩ atĩ nĩ andũ 13. Andũ 13 ngwĩhoka mũndũ ũrĩa wa Kameme TV nĩ ũkorwo ũgĩtaũkwo wega. Andũ 13 nĩo marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani kuma thibitarĩ cia Naikuru. Andũ 13 anana marĩ thibitarĩ-inĩ wa Nakuru level 5 na acio angĩ 5 marĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Naivasha na kũrĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Ũngĩrora ithabu rĩu nĩ ũkuona rĩtiraingĩra na gũkorwo rĩgĩkinyĩria andũ 30 arĩa marĩkĩrĩtwo mũkonde thĩinĩ wa taũni ĩno ya thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru arĩa marĩ na homa ĩno ya COVID-19. Nĩ kumana na ithabu rĩu thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩrĩkĩtie gũtarĩria atĩ kũrĩ na andũ marĩkĩtie gwĩkĩrwo mũkonde marĩ na homa thĩinĩ wa kaunti ya homa ĩno ya COVID-19 thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru no matiramũkĩra ũrigitani thĩinĩ wa kaunti ĩno. Ĩndĩ thutha wao gũthimwo nĩ makorirwo magĩthiĩ na mbere na thabarĩ ciao. Haha ngakũrehera atĩ andũ aingĩ arĩa andũ aya namba ĩno ĩratigarĩrĩra nĩgetha ihũrie andũ aya marĩ na homa ĩno ya COVID-19 thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ andũ nĩ matereba a marori na arĩa marĩkirie gũthimwo homa ĩno ya COVID-19 mwena ũrĩa wa maĩ mahiũ no magĩrĩkia gũthiĩ na mbere na makĩrekererio gũthiĩ na mbere na thabarĩ ciao na thutha wa ithimi ciao gũkorwo ikiuma nĩkuo macokire gũgĩethererwo na kũrĩa marĩ na kũrĩa marĩkirie kũigwo ceheri-inĩ kũringana na kũrĩa makorirwo makĩhithũkio ihinda-inĩ rĩu kũrĩa marĩ. No nĩ andũ makoretwo mathimĩrwo kana ithimi ciao ciarĩkia kuoywo thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Ũguo andũ arĩa maratigarĩrĩra nĩguo kũihũria namba ĩno nĩgetha ĩingĩrane na namba 30 nĩ matereba a marori na arĩa mathimirwo marĩ na homa ĩno ya COVID-19 kana mathimirwo kana mena homa ĩno ya COVID-19 na magĩcoka kũrekererio magĩthiĩ na yani magĩcoka kũheo ihinda rĩa gũthiĩ na mbere na thabarĩ no maumĩrĩra makiumĩra magĩtuĩka magĩkorwo hihi marĩ na homa ĩno no matirĩ kaunti-inĩ ya Naikuru makoretwo marĩ nja. Ũguo nĩ kuga atĩ namba ya arwaru arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ 13 no arĩa mekĩrĩtwo mũkonde marĩ na homa ĩno othe andũ othe nginya arĩa marĩkĩtie kũhona nĩ andũ 30. 7 nĩ ahonu tũgakiuga hau nĩ tũgagĩcokeria Ngai ngatho hau na tũgakĩhoya na 13 arĩa marĩ thibitarĩ ona arĩa makĩrokorirwo magĩthiĩ na mbere na thabarĩ ciao nĩ megũkorwo makĩigua wega. Kĩũria nĩ kĩa hihi ũrĩa marathiĩ na mbere kana kũrĩa makorirwo marĩkia gũthimwo arĩa makorirwo magĩtũngana nao kana hihi nĩ makorirwo magĩtambia mũrimũ ũyũ. Ũndũ ũyũ wa marori kana matereba marori maya ma thabarĩ ndaya nĩ ũndũ ũronekana harĩa ũkinyĩte rĩu nĩ ũthiĩte na mbere na kuonekana tarĩ guo mũndũ ũrĩa mũhiũ mũno thĩinĩ wa harĩ ũtambia wa mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Na kaunti ya Naikuru no tuge nĩ Ngai ũgĩtũnyitĩrĩire mũno makĩria kuona haha nĩho hakoragwo na thabarĩ nyingĩ mũno cia marori kumania Mombatha igatambũrũka nginyagia Maraba. Nĩ handũ harĩ na thabarĩ na mĩhang'o mĩingĩ mũno ya marori maya ma thabarĩ ndaya na kũngĩkinya nĩ ũtambia wa mũrimũ ũyũ na kaunti ĩngĩkorwo ĩrĩ ũgwati-inĩ mũno harĩ ũtambia wa mũrimũ kana mũingĩ ũkorwo ũkĩgwatania mũrimũ ũyũ kuona kũrĩ na icukĩro kana ciegemerio cia marori maya nyingĩ mũno thĩinĩ wa taũni thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Ciambĩrĩrio maĩ mahiũ cigoka Naivasha, cigoka Girigiri, cigoka haha Kikopey, igoka haha Pipeline, igacoka ikarĩkĩrĩrwo haha handũ hegwĩtwo Salgaa, ikarĩkĩrio Total o Total harĩa junction-inĩ ya gũthiĩ na Eldoret. Nĩ ũndũ ũronekana ũtangĩkorwo ũkĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũrĩ ũgwati makĩria. Nĩ ũkũririkana hau gabere gavana wa Naikuru Kinyanjui nĩ akoretwo agĩtarĩria mũno ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno na agĩcakaya mũno ũhoro wa ndeto ĩno mwena ũrĩa wa Naivasha, na kũrĩa kũrĩ gũkĩũria mũingĩ mũno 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 makĩria mũingĩ wa maĩ mahiũ gũkorwo ũgĩikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũkorwo ũgĩthemana kana ũkĩgĩa na mũtugo wa kũingĩrana na matereba maya a marori, matereba ya marori ma thabarĩ ndaya, kuona atĩ nĩ ũndũ ũgwati mũno makĩria. Kĩũria kĩnene gĩgĩtigarĩra kana ũndũ wothe ndurumeni ĩgĩtigarĩra kũrora hihi ndeto ĩno ĩkũramatwo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kaunti ici, kaunti iria marori maya maratuĩkania nĩ ciakorwo ikĩnyitanĩra harĩ gũtigĩrĩra atĩ harĩ kũhũrana na gũtherema kwa homa ĩno ya COVID-19, tũtigakorwo tũkiumagaria mĩrigo na ihinda-inĩ rĩo no mũrimũ tũrathiĩ na mbere na kumagaria mĩciĩ-inĩ oro ũndũ ũmwe na kũrĩ andũ arĩa marĩ kũrĩa matũra-inĩ matarĩ na matarĩ maramũkĩra ndeto ĩno. Marĩa mangĩ tũkorwo tũkĩrũmĩrĩra kuma kaunti ya Naikuru nĩ atĩ kũrĩ na thutha wa ira igoti rĩa igoti igoti gũkorwo rĩgĩtuĩra mũmbunge wa kũrĩa Sirisia Waluke kĩoho kĩa mĩaka 7. Nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na mũingĩ wa kaunti ya Naikuru, hihi woni wao wĩgĩmainie na haro ya ungumania thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, woni wao nĩ ũrĩkũ kumana na itua rĩa mũthenya wa ira, kuona nĩ itua rĩngĩkorwo hihi rĩkĩhũthĩka kũrĩ macira mangĩ marĩa megũbuatĩrĩra megemaine na ungumania, woni wao nĩ ũrĩkũ, kana nĩ marona hihi ũgũkorwo ũrĩ mwerekero ũngĩ mwerũ wa bũrũri kana ona wa thirikari harĩ kũhũrana na ungumania. Ndeto ĩno tũkorwo tũkĩrũmanĩra nao, nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na mũingĩ wa Naikuru gũtũhe woni wao ĩgĩmaine na ndeto ĩno. Oho nĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra kana nĩ tũrakorwo tũkĩnyitanĩra na andũ arĩa manakorwo makĩendia kana mahetwo wĩra wa ũkui wa mbembe thĩinĩ wa rũhonge rwa wendia wa irio nyũmũ NCPB, arĩa makoretwo magĩcakaya atĩ kuma makorwo makĩheana wĩra makĩruta ũtungata ũyũ mĩaka ĩna mĩhĩtũku matigana kwamũkĩra ndeto, matigana kwamũkĩra marĩhi mao. Tũkorwo tũkĩrũmanĩra na ndeto na makĩria mũno kwaranĩria na rũgamĩrĩri wa rũhonge wa bodi ĩyo mwena wa Naikuru nĩguo tũkorwo tũkĩmenya macokio mao megiĩ ndeto ĩno nĩ ĩrĩkũ. Macio nĩmo tũrĩ namo kaunti-inĩ ya Naikuru, no nĩ mangĩũka mangĩ marĩa megũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria, no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, amu macio nĩmo twĩhokeirwo na ũguo nĩguo twĩhokeirwo nĩ igũrũ. Na ihinda-inĩ rĩrĩ tĩkĩria ngorwo ngĩcokia mwaro mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Njoroge, arĩ wa mũhũri wa mbica mũndũ ũgwĩtwo Kĩgotho wa Mwangi, rĩtwa rĩakwa ngetwo wa Ng'ombe wa Maina, kũrĩ we Njogu wa Njoroge. Okoga Njogu wa Njoroge HSC ti mũcanii no rwĩmbo rwakwa nĩ rũkuma ica ikuhĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Ng'ombe wa Maina. Na nĩ ngatho makĩria mwena Kĩgotho wa Mwangi mwĩ kũu mũciĩ wa Naikuru, nĩ tũkenaga nĩ ũrĩa mũkoragwo mũgĩtũrehera riboti. Rĩu nĩ ndauma Naikuru ndwarekethie ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ kũrĩa Wahu wa Ngũgĩ. Nĩ ũraririkana mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ na ndeto ĩrarĩ ya kĩeha makĩria, na ndiũĩ Wahu wa Ngũgĩ ndeto ĩno ũkinyĩtie kũ na marĩa mangĩ mothe maregariũra thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Rĩu mwaro nĩ waku Wahu. Nĩ ngatho Njogu, ndĩrehoka ũkĩrĩ mwega kĩroko kĩa ũmũthĩ. Na mũthenya wa ira ũguo wagĩkorwo ũkiuga tũkĩrĩ na ndũmĩrĩri ya kĩeha mũno kana rũgano tũragĩkire rwa kĩeha mũno, no nĩ twambe tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa maragĩũkire kana marakĩrutĩra. Kamau wa Ndutu ararĩ ũmwe wa arĩa marakĩhũrĩire thimũ immediately, aranjĩra ndararĩ hakuhĩ na thimũ ũkĩmũhũrĩra, na nĩ agĩtũmire andũ ake maragĩũka, andũ acio maragĩthambio mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ gũgĩkinyĩria mathaa ma thinacara. Tũtinahota gũthiĩ kũu no nĩ tũkũng'etia bamĩrĩ ĩyo mathaa matakĩrĩ kũraihu Njogu wa Njoroge, tondũ tũrakĩrĩ kũrĩa cikaro-inĩ cia mbunge kana county assembly kũragĩthomagwo budget hwaĩ-inĩ wa ira. Na gavana wa Nyĩrĩ onake nĩ aratũmire andũ ake, mũnini wa gavana onake ararĩ o kuo, nĩ arekinyĩtie andũ aingĩ mũno, county commissioner ona thaa ici ndĩ nja wa wabici ya county commissioner, na kĩrĩa kĩrĩa tũkwaragĩrĩria nake nĩ ũhoro wĩgiĩ sub chief ũyũ na makinya mangĩ hihi marĩa magĩtanyĩte gũkorwo magĩkĩmũkinyũkĩria ma kĩwatho, tondũ Njogu wa Njoroge gũtingĩtuĩka atĩ mũndũ ahetwo ũigĩrĩrĩki wa gũkĩroraga andũ na gũkĩrora mũingĩ na kũrora maũndũ ma mũingĩ ũrĩa makĩhana, no ũrĩa aragĩka we nĩ indo cia mũingĩ arakĩrĩa. Njogu wa Njoroge oho nĩ tũragĩkorirwo kana Alex wa Jamii Pishoru nĩ agĩkorirwo ahũrĩra thimũ na arakĩnjĩra atĩ nĩ agũka mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩreciria arĩ bara agĩũka, nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra nake tũre mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa gũkĩhana. No ona gũkĩrĩ o ũguo, ona mũnini wa county commissioner kana DCC etagwo Mwangi wa Mũtĩ, ndĩrakwĩrĩte nĩ ngwethana nake mũthenya wa ira, araugire nĩ makwambĩrĩria ũthuthuria immediately nĩgetha mamenye mũnini ũyũ wa cibũ thĩna wake nĩ kĩ, na kĩ kĩngĩkorwo gĩ gĩtũmi gĩa korwo arĩ na ciĩko cia ũnyamũ na akorwo arĩ mũndũ mũkarĩ ũguo. Na gũkĩragwo atĩ mũndũ wothe ũhinyagĩrĩria athĩni na ciana cia ndigwa ũcio arũagwo nake nĩ Ngai. Yes, tume hau mũthenya wa ira tũingĩre tukĩrĩ o mũthenya wa ira budget ya county ya Nyĩrĩ na ĩkorirwo ĩgĩthomwo ya mirioni ya bilioni 7.4, na nĩ ya mwaka wa kĩgĩna wa 2020 2021, na maũndũ marĩa makĩmũrĩkĩtwo maingĩ nĩ makĩria nĩ tabarĩra cia mwaka mũhĩtũku iria itagĩkorirwo ikĩrĩka, na tabarĩra cia ũkũria wodi kana specific project cia o wodi ciothe 30, onacio nĩ irakorirwo igĩkĩrorwo na iragĩkorwo ikĩmũrĩkwo na irakĩheo kĩgĩna. Mwaka mũhĩtũku ira ciakoretwo ikĩheo mirioni 30, mwaka ũyũ ciaheo mirioni 16 nĩgetha ikorwo igĩgĩkua kana igĩgĩka project iria cia specific project. No project icio iria itarĩkire nĩ ciaheo makĩria ma mirioni 200 gũgĩkorwo igĩgĩthiĩ na mbere kana ikĩrĩkĩrĩra. Oho nĩ makĩrorete kana kamĩtĩ ya budget nĩ ĩmũrĩkĩte na njĩra nene tabarĩra kana ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, na ĩgakĩheo kĩmanjĩka kĩa mbeca makĩria ya mirioni 400 ĩgĩkorwo ĩgĩkĩrora mũingĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, na rĩu ũguo bũrũri ũkĩgũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19, magĩkorwo magĩtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe marĩa marabatarĩkana thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ makĩroretwo na njĩra nene. Oho tabarĩra ĩrĩa ĩkĩgunĩkĩte kana tabarĩra ĩrĩa ĩkĩrĩirwo nĩ tabarĩra ya waki wa bara. Njogu wa Njoroge, ũngĩririkana mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ rĩrĩa twanyitanagĩra, nĩ ndagĩkoretwo ngĩgĩkwĩra mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ kana mũthia wa kiumia kĩu kĩngĩ, ndakoretwo ngĩra mwĩroreri wa Kameme TV atĩ gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ kana thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ĩingĩrĩte macinani kana matũũra-inĩ gũgĩkorwo ĩgĩaka barabara ciĩtagwo feeder roads iria maragĩkorwo magĩkĩ nĩgetha mũrĩmi o kũrĩa arĩ agagĩkorwo agĩkĩhota kumĩria magetha make kana iria rĩake, mboga ciake, agĩkorwo nĩ kũrĩa mwena wa Kieni magakĩhota kumĩria itũngũrũ ciao, magagĩkorwo magĩkĩendia kana magĩciumĩria bara ya rami. Na koguo bara nĩ ithiĩte na mbere na gũkorwo igĩthondekwo iria cia icagi-inĩ, na to ũguo, nginyagia gũkũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, Njogu wa Njoroge, nĩ tũrona kana nĩ tũronire gũgĩkwo development na tukambĩrĩria na stage ĩrĩa ya Asian Quarter. Ĩyo nayo nĩ stage ĩrĩa ĩgĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩkĩnina mũhatĩkano kana traffic thĩinĩ wa taũni ya Nyĩrĩ. Barabara iria ciothe cigĩkoretwo kana igĩthiũrũrũkĩirie Asian Quarter, thitĩnji ĩyo njerũ ĩrakwo, nacio no ithiĩte na mbere na gũgĩkorwo igĩgĩthondekwo. Oho, Njogu wa Njoroge, nĩ kũrakwo parking kana taũni ya Nyĩrĩ nĩ ĩrakorwo ĩgĩtherio, kwĩna parking cimakĩtwo werũ, na to kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, nginyagia taũni-inĩ ya Karatina nĩndĩraiguire nĩ marathire kuo kana nĩ mambĩrĩirie tabarĩra o ta ĩno, na nĩ magũthiĩ kũndũ kũingĩ gũtigĩrĩra atĩ kaunti ya Nyĩrĩ nĩ yagĩkorwo ĩkĩoneka nĩ taũni ĩrakĩoneka werũ. Oho, Njogu wa Njoroge, tabarĩra iria ikĩroretwo mũno nĩ ũrĩmi, kana arĩmi onao nĩ marongoreirio mũno, na ũkĩmenya atĩ arĩmi mũno makoragwo kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni, na Kieni ĩkoragwo ĩ 52% kana gĩcunjĩ kĩa 52% thĩinĩ wa ya kaunti yothe ya Nyĩrĩ, 52% of Nyeri County. Na ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Njogu wa Njoroge, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni kuona nĩkuo kũrĩmagwo, nĩkuo kumaga waru, nĩ kumaga mboga, nĩ kumaga karati, nĩ kumaga itũngũrũ, nĩ kumaga mbembe ona mboco. Koguo ũrĩmi nĩ ũrongoreirio na njĩra nene mũno na magagĩkĩrĩra na njĩra nene mũno gũtigĩrĩra atĩ Kieni na kũrĩa kũngĩ guothe kũrĩmagwo, Kieni nĩ amba yahũnia kaunti ya Nyĩrĩ. No aririkana mwaka mũhĩtũku, Njogu wa Njoroge, ngũcokie thutha hanini, rĩrĩa gwakĩrĩ na ng'aragu nene na gũgĩtuĩka atĩ kaunti ya Nyĩrĩ yaya gũkorwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu, kuona kũrĩa irio ciumaga nĩ Kieni. Kieni nĩyo ĩbindaga kaunti ya Nyĩrĩ, na koguo gũtirĩ hĩndĩ mangĩgĩkorwo matakĩrĩ na irio. Macio nĩ maũndũ mamwe ma maũndũ marĩa maragĩkoretwo magĩkĩyumĩria gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ. Na tondũ ndĩrakĩrwo ndĩkie, Njogu wa Njoroge, arĩa maikaraga na mũrimũ mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio, non communicable disease, nĩ makwambia kũheo gĩthomo kĩa mĩrĩre mĩega nĩgetha gũgĩtigĩrĩra atĩ mĩĩrĩ yao nĩ yacokwo nĩ hinya. Na ndĩrerwo nyambe nenge kana mathaa makwa mambe magĩkinye hau. Njogu wa Njoroge, ndĩrehoka ndũkĩrĩ na kĩũria. Tũcemanie nawe mũthenya wa kiumia kĩu kĩngĩ, mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩngĩ tũgakorwo tũkĩaranĩria na Wangeci wa Kariũki. Ngai akũgitĩre, Njogu wa Njoroge, na ũkĩrathimwo mũno nĩ wĩra mwega ũrĩa ũgĩkaga. Njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ na gũkũ nĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Nĩ ngatho, Wahu wa Ngũgĩ. Maũndũ nĩ maracenjirie. Kiumia gĩkĩ kĩngĩ tũrĩ o nawe hamwe na Wangeci, tũgũkorwo tũgĩũka hamwe o rũcinĩ o rũcinĩ. Na ngatho kũrĩ Kamau, Daktari Stanley Kamau, Kamau wa Ndutu, na gavana, no mũgeithie makĩria gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga nĩ ũndũ wa ũrĩa mareyumĩririe na njĩra nene mũno nĩ ũndũ wa gũka na gũteithia bamĩrĩ ĩyo ĩrarĩ na kĩrĩro kĩnene mũthenya wa ira, ona makĩria kũrĩo nĩ ndutu. No Dr. Stanley Kamau, thank you very very much, na gavana. Reke tũikĩrie thutha-inĩ rĩ, nĩ tũkũina "Ndĩ Mũgĩkũyũ" and I've no.